Aria makoretwo makinyua njohi ici kaunti-ini ya Meru matingirecirie ti nginyaniru tondu cuba ici ni ngunike wega o ta iria ingi na iri na ibandiko iri ikoragwo na muhuri wa Kenya Bureau of Standards wa kuonania ni nginyaniru. Biacara ino ya ngugo iratabanio ni arumia ya ATANDATU aria maikirio ngono marekwirwo gukorwo makiendia njohi ino miena ya Meru, Isiolo na Laikipia. Maya magithie na mbere gucanire koretwo kanitha-ini wa AIPCA ihinda iraya yahota guthira thutha wa hunjia na atongoria a kanitha uyu kuga ni megutabania giikaro kia miario. Ni gukoretwo na ngucanio cia atongoria kanitha-ini uyu muno riria riothe gwakorwo na ithurano. Thursday niguo tukaneane mwerekeo wa kanitha kuri members acio othe metwo ira na macoke matware kuri atongoria aitwa a kuria diocese o hamwe na parishes ona members itu. Na wathuri a mau aria mahorirwo rithathi hindi ya wiyathi na iria ituire mwiri kaunti-ini ya Laikipia nimekwamukagira urigitani niguo rithathi ici irutwo thibitari-ini wa misheni wa North Kinangop. Nimoritie thirikari imaririkane ni ruo ruria mahitukire makirwira wiyathi. Nitukuria uhuru agerie kuririkana athuri aya tondu mena thina muingi muno angiona matihota guthomithia ciana ciao tondu ndehota kurima ni undu wa rithathi icio nacio. Kuria kaunti-ini ya Laikipia nakuo mwiki umwe wa kura uikeneta Sami Ndung'u uria wathire igoti-ini na kuregana na uhotani wa gavana wa kaunti yo Nderitu Muriithi ni ajitie mutaratara wa kuhinga mathanduku ma IEBC thutha igoti nene ria NANYUKI kumwitikiria gwika uguo. Igoti riri ni ritanyitwo gutua itua kumana na ihoya riake ria gutarwo gwa kura cia wodi ya Sosian. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.